Sana Mheshimiwa Rais. Ishara ya President William Ruto kaunti ya Nairobi nirigirire thikũ ya kana icigo cia Lang'ata na Kibra ari imwe cia icigo iria Ruto athire na mbere gutamburukiria muingi ciraniro iria thirikari iratanya gukinyaniria ona thengia wa mbukirira iria akoretwo agitungio. Vijana wetu hapa tunaomba wakuwe part of the 20,000 wenye wanafanya kazi ndani ya climate work. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine mtaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani? Lakini majina si haja. Si bora tunyoroshe kazi jameni. Kenya iweze kusonga mbele. Tuunganishe taifa letu. Aligishiko-inĩ gĩa Kibra, Ruto nĩanĩrĩire Kweherio kwa Marihi ma Ibandi kũrĩ arĩa maroya Ibandi rita rĩa mbere, rĩathani rĩake rĩkĩgarũra mwerekera ũrĩa waheanĩtwo hau gabere wa kuongerera Marihi ma woi wa Ibandi nginya shilingi 300. Kila mwananchi apatiwe ID. Kila mwananchi apatiwe nini? Kitambulisho. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kwa ihinda muingi makiria mbeũ thirikari ya Gen Z nĩ makoretwo magĩtetia itua rĩrĩ, aingĩ ao makiuga nĩ mekũremererwo kũrĩha mbeca ici makĩoya Ibandi. Ruto rĩu akiuga nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya o wothe kwĩgwatĩra gĩbandĩ ategũthutũkanio. Apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya. Tumekubaliana jameni? Mũtongoria wa bũrũri nĩerĩga kweheria ũthũrimi wa arĩa maroya Ibandi kuma kaunti iria irĩ mĩhaka-inĩ nĩguo kweheria mĩhĩnga woĩ-inĩ wa Ibandi kũrĩ arĩa maikaraga rũgongo rwa bũrũri. Icera-inĩ rĩake oho Ruto nĩ wathiĩte na mbere gũtetera ũiguano wake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akĩgweta Odinga ta mũtongoria wĩheanĩte kũrĩ bũrũri na itanya rĩao rĩnene nĩ kũmatia ũrũmwe wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Tuko ndani ya broad based government. Ukiona rais amekubaliana na Raila Amolo Odinga ni kwa sababu ya kuleta amani Kenya yetu. The prerogative of unity in our country is immediate, it is necessary. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. And I want to tell other leaders, let us join forces. Mũthenya wa rũciũ nĩrĩo President Ruto agatiriha icera rĩake kaunti-inĩ ya Nairobi, icera rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩonekana ta rĩrĩ rĩa gũthima ũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũraiyũkirie ũiguano wake na Raila Odinga. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege.